Niturokire ona we otari wa uraroka ona nduri wa gwakoroka urarigwo maraiga kwina tha nyingi marutite ku we menya ni kuri tha cia Ngai even the 11th hour ndirehoka ni uraire wega na warahoka wega Ngai ni akumenyereirie nigetha tukorwo tugicanjamuka nawe kumania riu nginya riria ciri handa wega tha 8 ukiumagara no gicoka Ngai atwarane nawe Ngai akuhithe muno makiria na makiria iguru ria maundu mothe Ngai aiguire tha bururi uyu witu tutire na kondo konge tungiurira ithuĩ tuĩ tũrĩa gũkũ nyũmba itũ kũrĩa guothe ũrĩ Kenya na kũraya na Kenya 20014 very good morning diaspora a very good morning karibuni ithaa rĩa mbere tũrĩe mũhahe tũcambanie ithaa rĩa kerĩ twĩna njorua ya kothi tũgayane rũgano rwa njorua itũ ya kothi na athutha ũyũ nĩ maraiga mathaa mũno koguo tũgũthi twenyerete tondũ nĩ njũĩ nginya ũcio nĩ akũiga ithaa tũigue rũgano rwake nĩ kanyoni mũthemba ũ nginya rĩrĩa cirĩ handa thaa 8 karibu sana a very good morning tha cia Ngai twarane nawe favor na gwĩtĩkĩrĩka nĩ ciaku Ngai macio maingĩ na manini tũtanahoya ithuĩ nĩ twahoya na twetĩkia nĩ ũgũtũigua na niĩ njĩtagwo nyina wa Njoroge. A very good morning. Good morning, Wanjiru. Good morning, Wajiko. Good morning, Bimsafiri. Nyagusonga. AKA Nyaguthie. Nicknames no irongerereka. Oko mundu arenda gwikara agithiaga. Ogoroki uria wi bururi uyu ri. Muno thirikari ri. What? Oko mundu arenda gwikara agithiurukaga mo ni agie passport ndugekoreca kahora ukirago no Ngai no kanitha. A very good morning. Ni muraire wega totiraire ege mundu auge hake kaba we niĩ ndaire wega biũ haya na ngacokeria Ngai ngatho tiga no mũndũ ũmwe uma na ũhoro mũingĩ ũtukũ otherwise niĩ ndaire wega biũ haya oh my goodness mogo cienda rĩu niĩ ndaire wega ni nyuma na ngano imwe tuko ndacoka ndaroka kundu kwina ha gwitagwo Zenko Kenya Limited na ndaheo iheo cianyu ni Grace Wachera ni Kiama ni Brian ni Caleb Wambua aketheke muno na ni ndakiuga ni ngumukinyĩria iheo yes ni munengere oro riu tunengere kamundu ikenda giake riri thirikari tana tutwara ku auga gwajana ladies first yes guthiete ni undu wa bata uyu na ni ngurehe guku gwa kameme wa Belladonna ici ni sanitary towels ni ukone onani ena 8 pieces ciringi 60 na 2 pieces we no nguhe 2 pieces heriri ena ka twiri nyandikira tondu iranjira app iranjira it might be heavy aka kena twiri ciringi 20 gaka riu wira ucio ni ukuona thank you muno baby T they are one of my sponsors yes uyu ni wa mundu gwitwo Stacy thank you ena Bera wake ena Hanan ena Methiguiti ena foiro ena everything na nedagikinyia ginya chocolates yes thank you so much thank you very much Wanjiru we ngugete ndugekererwo Bera ehereke njekererwo apwira njira na ndina one day to go koguo no gaka kuhingura uharukie Bera ciaku thank you Joya Stacy Joya ngioya Bera ciakwa ciha twina cio ona ici wane ndiage kurengera tutwe ikia muko no 2 pieces wakirekia uguo ri ningenda kwetwo kwa ni mwago wa kameme warekia uguo ri ugagicoka riu ukandea kindu gigwitwo ngima ya Spencer ngima ya mutu wa Spencer nigetha mukinjira ati mutinarara ni mukuhe icio
Ithaa rĩa cai ũkĩreherwo nĩ L&T. Ate Wanjiru mũtikĩonete toro. Arĩa matanete toro wakwa wathira haha ũguo tũgĩthiĩ gũkĩra nĩ ũhoro ũrĩa uma kũndũ kũu. Kama ijue Nona ũrĩa chatting na mũndũ ũkamba ũgathiĩ ũgacokia message ya mũndũ ũngĩ ũtikumaga hau ndio na njata mũndũ ahũre ndi kaba kũhũrwo gũkĩra gũcatwo. Kũhũrĩrwo nĩ mũkũrĩkanagia na ihenya. Niĩ ndikomete. Maũndũ marĩa marangia gũkũ maũndũ nĩ maingĩ marĩa marahanĩka. Tũkũgereria kũrora kũrĩa mbeca cia bũrũri irathiĩ. Niĩ njikarĩte hau kĩndũ thaa 10:15 rĩ. Nginya ndarigwo gwakagia WhatsApp yake. Gwĩkĩraga bando cia kĩoni. Ũguo gatorore mũndũ umaga ati gwĩteithia nĩgetha ũke. Ona ndũrahingũra maitho. Ĩyo thimũ. Andũ makinya wĩra tene. Ĩyo tiago kinya tene. Ĩyo thimũ Gathemba. Ona nĩ wakura. Gathemba. Ndaikomi. Hai Gathemba haya ndona kuona ona ndo gege. Ona nĩronire ũkĩra tene andũ ũrĩa marabutwo ndũgagĩbutĩrwo. Ta wĩrute gũkinya gatene we. Wĩrute gũkinya gatene biũ we. Nona andũ marabutwo. Ndoria atĩrĩrĩ mũkũrũste. Ndiakĩrega nĩ gũkinya tene 10. Kana twĩkire thĩ. Pero maranyua njohi mũno gũkũ wĩra-inĩ. Horo gakĩha mũno. No mũrango ũmwe wahingwo kũngĩ kũhingũke. Ĩngĩ kahingũka nĩ makambuni mothe thĩ yothe. Ũguo tũkiuge atĩa. Tũrageterera ũrĩa mũribano gũgĩthiĩ. Ũrĩa gũgũikara. Iti wiki ĩno. Nĩ wiki ĩno. Oh God. Ngai mbere. Ngai mbere ya maũndũ mothe. Ũhingagwo mo kahingũka. Kahingũka ũngĩ nĩguo augaga. When one door is closed, many open. Yes, you have to be careful ũkĩona nĩ ũrĩkũ. Nĩ no ngĩhinge. Station menye kinyaga thaa 9. Ona rĩa kũndũ magera gũkũ. Ũrĩa gũikaire. No kĩgĩũkĩte no 10 rĩ. Gatonyete gũkora ta ndĩramũhe kompi. Ya gwĩka ngathĩti. Rĩu ndio hau rĩ. Rĩu ngĩciria rĩu ngĩũkĩre ndĩharĩrie thiĩ wĩra thaa ici nĩ tene mũno. O ngũhĩtũka kũu nenda-inĩ rĩ. We. Tagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ. Kwĩragwo ũrĩa wĩ nacio nĩ ũkongererwo biũ. Nani amefutwa. Watu wengi sana tuombeane. Tuhoyanire. Ndĩ kũngĩhĩtũka nenda-inĩ rĩ. Kumbe tarĩki 27 mweri ũyũ ndarĩ kuo. Bin safari. Nyagũthiĩ rĩ. Tondũ roiga gũkinywo tene. Nyagũthiĩ rĩ. Nyakucoka tarĩki 27 mweri o ũyũ tũrĩ wa kenda. Nĩ athiĩ ngemi ĩngĩ. Germany, Berlin. Guten Morgen. Baba ũgĩcerera atumia arĩa angĩ ndũkahĩtũke baba. Tutambera mũhuko. Baba ũgĩcerera atumia arĩa angĩ. Usinipita Mokozi. Oh my goodness. Tarĩki 27 mweri ũyũ. Ũyũ tũrĩ. Nyagũthiĩ. AKA Mũkũrũste. AKA Baby Top. AKA Mũrima Queen. Tarĩki 27. Agakorwo enda ya rwĩgĩ ũguo. Agakorwo e mũkinyu kwanja. Nitawasumbua. Oi baba. Niĩ tamaka ngagũtwara airport na ngagweterera ũgĩcoka. Ona nguo iria ũkĩrutaga nĩ ikĩrĩ irathira cia ciaro. Oi Ngai. Rĩu nĩ wathiĩ gũka gũtukania na ingĩ. Kethiĩ kũrĩ mabanza itũ a diaspora. Ona Uganda nĩ matwĩte gũtirĩ rĩu kũndũ tũtagũthiĩ. Mĩaka ĩrĩa ya kũruta wĩra nĩ tũrarutire biũ. Rĩu nĩ ya kũrũga. Rĩu nĩ gũthiĩ. Ndũkambe gũthiĩ Uganda.
Tikwega. Mboe tangirire. Eterera Museveni arikanie na migingo. Aya. Mboe eterera we. Ndukambe guthie Uganda for now. Jeremani ni makinjeterere. Abothi kai 27 riu. Ni ngemi. Ni ngai. Ni athiko cigana. Turabanga. Ndukumwira. Posta kiri nyumu. Bore afagu. Oi, ma congratulations mama itoma. Cia ngai. Ona je tragine kiri thiru. Akara ndokera gukundi. Ona je tragine kiri thiru we. Oh my. Ni ngai. Oi ma. Tukahuhe bondera ya Kenya na ya kameme. Yima. Yes. Oyo thio to representer. Ma ngai akurathime ni urathie wega. Ndirio guku itagithiete. 27 ego yoko riu ndweterere. Omothe katare kicigana. Omothe. Ni mweri inya. Bado wiki 3. Icio cigo thitari ha tutigethie rocio dama. Friday ngi twe Nyahururu. Iyo ngi either Naivasha kana Girigiri. Wengi. Guten Morgen. I love tutigethie action station na ku. Tariki 27 ni mweri wa kenda. Team Shanjamoka magakorwo magicanjamukire mwe kwemwe kuma Korea, Germany, Berlin. Rwimbo roringithio the team master utiri mundu ngiroka ku right tuli atatu ni okay yumeria Tony Yang Waitha kwa Wanjiru tureciria ciothe ni tukumwira riu mugicoka mwakoma riu ate gukoma na nginya tuli o hau ugithiaga Germany na Wanjiru wa Waya matirona toro magigukobia ngai mena murume kai matatiganire haya titigire moya na uria no yoge baba Talisa haya dio meko unenda-ini mena Mbote haya ararira aheo nguo ta ciaku amaroro kuna kuyuragia riri riu ndekwambia kurira arihirwo tigiti wa ndege agacanjamuke agiya turirukie bendera ya gucanjamuka arenda omaroro ega muhe fundi atenda gutumiro ya wathi kwa ndama ate muri hau turi hau ri ru atukegera tukirwa ni ogwika ri bururi uhiana ate bururi ti mwega ngai tonyo na ndreciria riri ona kambuni tuge guku kambuni gwira rugamia nduri ni heo wira kuruta state house ngai ta makasai tari guku gutikwenda mundu kunegena ni biru mureke tucirehe ta imagine tha ici uturaria nawe uguo na ne thengio ni ndu wa bela kiria state house sai na mandathi ngai na nie guku ndiwa sai na ndiri kindu nyonaga wanyu sai na bera thengio ni uria wandirikana tondu roima atia state house o muthenya sai o muthenya na mandathi 17.2 million per day daily nikio ndoni maturu magogu ngai sai na mandathi 70 besiri hothekaga maheni 17.2 million it can't be ate onjeri atiriri kai mandathi mao makome mariku Jesus kai sai uyu manyua na iria ria ki ate ria muruthi marugagirwo sai na iria ria muruthi tondu tiria ng'ombe 17.2 million advisor wa munene advisor zake advisor kwa saru ara maramo advisor riri marana munene ni urabatara ukorwo na power of mercy uiguanagire tha uya joni advisor mamuikaritie ruko ni kuri board room mugupa ruake mugupa tumekuja hapa tunataka kuku advice tunataka kukuonesha unaona baba wa mercy hawa watu watakutambua ukisamea watu especially maabusu ukiachilia maabusu waende hivi wale walikamatwa borong watu watakupenda na kiaki mera atiriri aginyenye watu mmenifurahisha sana nimehurumiwa na raia mumenisaidia sana asura amenihurumia mnalibishanga aje ku advice mtu hivyo makariho besa cigana kama advice power of mercy 45 million uko kwina ngoma ku advice munene ate arekereria mahabusu 45 million
I'm telling you. Thabari iria ithiagwo goko bururi tutatarite iria ithirwo umuthi. Kidiki athire ri. Ni ira kana umuthi. Adiwe kana goko. Thembeta kuhuruka fire si fire. Business studies, tips. Aria mathomithagia kothi ngurani cia diploma na certificate ta catering, ICT, health records and IT, certified nursing assistant, electrical, plumbing, motor vehicle, CPA, business management, journalism, cosmetology, fashion and design, driving na ingĩ nyingĩ. Ukawiyandikithia ni guthomithio computer, marketing, French na German classes atari marehi. Mena hostel cia anake na airitu. Ni mateithagĩrĩria gwethera arutwo ao wĩra na attachment. Macerere campus cio Thika Superhighway Thika. Thimũ nĩ 0715 kana 0793684897. Tips College, a highway to future success. 17.2 million. Cia thabarĩ nacio. Cia thabarĩ ri. Kenya. Tutatarĩte. Ino aru arathire yo tweheretie tondũ ndĩrari ithabu-inĩ rĩkiuma. Matomagira 6.6 million per day. Jesus. Koguo toto nĩ toto iyo rupande ungitara ri ni nyingi ni bilioni riu kira turoria atiriri 6.6 million per day ri mathia kwa mweri. Jesus. Macoka magacoka kana marutaga wira ri Sora taru munene uria ri Kidiki ni athire Algiers kurigo Algiers iko kuriu for the first time there kuma akahudari athinga agewa department ya boso ndaivire kengwire empowerment thaisi kinya endega-inĩ ndĩraigua rathio nĩgetha kanua kahũrwo nĩ rũhuho nĩ atũrĩte fire si fire athio kuigua wega Kenya kuisha fire si fire ona andũ maroria atĩrĩrĩ basi ondagera kĩambĩrĩria tũmwo Jamaica thabarĩ ya kũndũ ta Jamaica cia nja cia njari ciake cia Kidiki peke yake thabarĩ ciake cirokaga 228 million. Cia munene cia bosi ri cia bosi irarĩ njĩra bilioni. Yes irarĩ njĩra bilioni gũthi na igũrũ. Advisors ake munene wa bururi aria marahe advisor marehetwo a uhoro wa specialist a mai kumwira mane mariku mati mariku muno mane maikaraga thamaki mane salty mama tire na huherio munene maya no mwake kindu guku thiini advisors acio marikia kumwira mane salty macama no macama kana macini marihiria 168 million. Gotarwo ciegie maundu megie Sudan Juba aramarihire 62 million. Esa ina madathi cia ndeire nayo aratutara guko tugagukirira kethi Jeremani na ni free na ngothie na adequate safari ototara guko tugakira mweri na tugakubroko na mukarumana oyo gotarwo tu ciegie mai 168 million. Bururi wina mbia riu na tukirio hau ri tugika tena mane maundu mathiete na kuria megugithie what do we do ngai wa matu tucoka tuikarite uguo tukuri riu ni kende igire ndagika icio 30 ni kurora wega ri tai kuraga tiriso gura mundu igua no igua kanegene kuigura gatirisa ndaroro ku ukura ihuri ndio andu marari arwimbo andu mathuku thiti otigara na mamilioni na mabilioni sikire hothe kure iradeithia naki ninge hacura rake na maundu manana make akirikirie wira wake yes akirikirie ni kuroro ku ndio na mundu ni ndaroreka kona ni mutumia Gorati Genzi iraire rwimbo rwa Rema Fest. Oh yes. Diamond ya makiino kana wingi muno magitaga ritwa ria Jesu. Yes. Kogotire na sisa cia mugu. Mwana uri ongiterwa uri ti mu Genzi. Uri miaka ni yathiaga. Ndira zoom. Gatire cine. Gago wakwa mundu wakwa ni rooftop.
no Wangari ureko Wakambera amezikwenda arathi chini kwa chini. Na amrora wega ri muithiri ucio kona toneragia na microphone ukona ni muhande ngano wega piu. Ai nako Ndona ni kirabu haria mbere agatika no wina maiki arathi ruchini kwa chini ala he handu gravity ri you cannot defy gravity especially if one ngano we kuhandwo ngano na miaka no mithi yaku ri handu iregaga arakinya handu gravity ramwira ukawe maitu Fulcrum, henya mwetagwo Fulcrum. arateneka Na pivot point. Ndanateneka arathandire thĩ rĩu. Mathiĩ kũmũteithia rĩ maramũteithia tũronaga njoĩ hau njamba mũnjamba nĩ tũramuonire hau athi kũmũnyita guoko tigana na nyinaga nginya ũguo. Successful people